Tũgĩcokereria ikereka rĩa 25 rĩa ihenya rĩa Lewa gũtabanio rũciũ. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru mbere ya ikereka rĩa 25 rĩa ihenya rĩa Lewa Safari Marathon mũthenya wa rũciũ rĩgĩtabanĩrio rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Lewa kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Makĩria ma ateng'eri 1400 nĩo magakorwo magĩtua ng'ongo cia rũnyanjara rũrũ rũrĩa rũkuĩte nyamũ mĩthemba 5 iria cigucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Edward Nderitu, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhĩtana na ũguĩmi mũkananie, oigĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie wega mbere ya ihenya rĩu mũthenya wa rũciũ. Ihenya rĩrĩ rĩgakorwo arĩ marathon, nuthu marathon na ihenya rĩa kilomita 10. We have prepared for the last 2 months in terms of security, and when we are doing the Lewa Safari Marathon, our aim is to make sure that the people and the wildlife are safe, because here is the only marathon that you can learn and see wildlife. And because we have wildlife here, we normally make sure that when people are running, they don't interfere with the wildlife. And the big aim is that we don't interfere with the behavior of the wildlife. I couldn't take it. I had to learn to live with it because Bob is no more. From powerful Kenyan stories and entertaining local content that speaks to your heart. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. We've got it all. Own the moment wherever you are. Experience Kenya's stories and Kenya's spirit only on Viusasa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia mburoti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha, Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai, Abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Summer vibes, Dubai's got them. At View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku, ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja, na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Wanaigua kunya kunyo ukamenya ĩyo nĩ ngita, na waigua ngita ukamenya ũcio nĩ mũgithi. Oh yes. Nyitanagĩra na niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri. Nani mwingine wewe? O mũthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa mũgithi wa Inoro TV na Inoro FM, tũgathũngũtha tũkaina mũgithi, ũgakena na ũgakoma ũnogete nĩ ũndũ ũrĩa tũkũinĩire mũgithi. Na Friday ĩno tũrakũrehera thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro FM. Tupatane. Sana sana. Twacokereria twakinya thĩinĩ wa kahinda karĩa ngwĩraga ga kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kiumia gĩkĩ kĩrarĩ kiumia kĩa mĩrũrũngano, mbeũ njĩthĩ makĩririkana arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. Niĩ ndirĩ woika thĩinĩ wa studio, ndĩna Fanya Mambo Kĩnuthia nĩ wakiri oro ũndũ ũmwe na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno yothe na mĩario ya ateti oro ũndũ ũmwe na mũng'ethanĩro na ningĩ mwena wa thirikari. Karibu sana Fanya Mambo thĩinĩ wa studio citũ cia Inoro TV. Nĩ ũronire maũndũ ũrĩa marahanaga tarĩki 25 na ndiũĩ mwaka ũyũ mbeũ njĩthĩ ũrĩa kũringana na ũrĩa marekire harĩa wĩikarĩte nĩ marekire kĩhoto. Nĩ ndacokia ngatho na mbere nene ũnjĩtĩkĩre ngeithie mwĩroreri wa Inoro harĩa hothe yarũma, na mũno makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Dagoretti South. Manjĩraga ingĩrega kũmageithia gũkũ Inoro nahota kwaga gwa kũinũka. Ũguo andũ a Dagoretti South inyuothe harĩa mũrĩ mũgeithĩke na mwamũkĩre ngeithi cia mwanya. Nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo nginyĩte gũkũ mũciĩ wa Inoro. Njoke ndĩkiuge hau ha mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ kuo, ũũ tiguo tũreciragia. Ingĩenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ona tũrĩ ateti, ona niĩ ndĩ mwena wa ũregani, mbica ya mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ingĩenda andũ mone wega rĩ, nĩ ya mwanake ũrathire maandamano mau, akinya rĩ harĩa ararũgamire haroka kĩrori gĩa thigari. Mũthigari wa mbere gũcuka rĩ ararĩ mũtumia mũthaka mũno. Mũtumia ũcio ararĩ nyina wa mwanake ũyũ. Rĩu haha nĩ mwanake wa Gen Z, nĩoka mũrũrũngano, nĩacemania na nyina, na nyina nĩ mũthigari wa AP. Ũgwĩciria nyina arerire mwanake atĩa? Nake mwanake rĩ ũgwĩciria arerire nyina atĩa? Tondũ nĩ marakĩaririe na ndĩrona mahũraga selfie hamwe. Ndĩrageria kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ maandamano rĩ, tũthiage tũkuĩte mbica ĩyo, atĩ mũthigari ũcio wĩ hau nĩ mamu wanyu, nĩ tata wanyu, nĩ your uncle, nĩ your brother, nĩ your cousin. Nake mwanake ũcio ũkĩte maandamano ta maka nĩ kanephew gaku, mũirĩtu ũcio nĩ kanice gaku. Rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩ Gen Z rĩ, mũngĩoya mahiga mũhũre mũtumia ũyũ mũrage rĩ, tondũ nĩ mũthigari rĩ, mũkarũrũngana na kĩeha mũno mũtwarĩte mũ Gen Z mũrata wanyu agathike mamu wao tondũ nĩ mũramũhũrire na mahiga. Na inyuĩ mũthigari mũngĩkĩratha mwanake ũyũ tondũ nĩ mũ Gen Z ũgũkĩte macaramũkĩrĩa rĩ maandamano rĩ, mũmũrathe akue rĩ, mũgakorwo na kahinda karaihu mũno mũgĩthiĩ macakaya gũtwara mũthigari ũmwe wanyu agathike mwana wake. Na arĩ korwo twarora maandamano maya na njĩra ĩyo, atĩ mũthigari ũcio nĩ mũndũ ena mũtumia kana ena mũthuri, mena ciana, na inyuĩ Gen Z mũrorwo ta ciana cirenda gũcoka kũrĩ aciari ao. Na wanangi na ũthũkangia wa indo no wambe wehere na ũthire, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ twerirĩria ũrimũ ta ũcio, tũtirĩ twenda. Kũringana na thirikari nĩ tũiguire atongoria amwe kuma mũthenya wa ira nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ makiuga atĩ indo ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ ũndũ ũrarĩ mũbange, na mũno makĩria tũkona nginya makĩorotereria kĩara kũrĩ mwena wa ũregani, nĩ tondũ ũrarĩ mũbange nĩ ũndũ nĩ mwena wa mũng'ethanĩro atĩ nyanake ici cithiĩ cibunje andũ, cibunjĩre andũ nduka, mabunjĩre biacara ciao, na nyingĩ nĩ ciarĩa twaragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩgĩkũyũ. Kaĩ twĩmenete atĩ? Niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, mbere nene Kipchumba Murkomen nĩ araria maũndũ matarĩ makinyanĩru, na nĩ wega kwaria ma na kũheana ndeto cararũkũ, tondũ wa rĩrĩ, thirikari ĩno tũgĩũkĩra mũthenya ũcio wa maandamano twakorire bara Thika Road yahingĩirwo Roysambu. Rĩrĩa thigari cioka ciamwĩra gũtirĩ ngari iraingĩra taũni rĩ, arabu mũnene wao wa thigari oka amwĩra atĩ nĩ monire mbathi na marori makirehe andũ kuma Murang'a na Kirinyaga na kũrĩa kũngĩ, na marehirwo nginya taũni, amwe marehirwo nginya Gĩkũyũ na gwitũ Dagoretti South, macine borithi magerire kũ, na nĩ inyuĩ mũhingĩte Thika Road, tondũ kuma Roysambu andũ marokaga magũrũ, nĩ haha maragerire. Rĩu ũkona thigari onacio maũndũ marĩa maratũhe rĩmwe nĩ marathiĩ makahana tarĩ matũhũhũ, tondũ ndũngĩũka ũtwĩre nĩ inyuĩ mũhingĩte bara, nĩma nĩtũrona nĩ marahingĩte bara. Ona kũrarĩ na mbara nene mũno Thika Road, andũ makĩgeria kũingĩra taũni na ngari itirarekagwo cingĩre, mũcoke mũtwĩre nĩ marehire andũ, na andũ aya nĩ mokire na meka maũndũ ma magigi. Njoke ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩrenda andũ a Kenya meyũrie kĩũria kĩu. Andũ aya marokire rĩ, ta gwitũ ta rĩu Dagoretti tondũ nĩ kũracinirwo borithi rĩ, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha, niĩ ndingĩenda police station ĩcinwo. In fact nĩ ũru, tondũ tuona thĩna andũ aya nĩo tũthiaga kũrĩo. Ĩ nĩ ũĩ mũthigari wothe ũrutaga wĩra police station rĩ, aingĩ rĩu nĩ marathimirwo nĩ Ngai nĩ makoragwo na gakari, moka magagapaka ha. Ĩ nĩ ũĩ mũthenya ũyũ kũracinirwo police station, gũtirĩ ngari ya mũthigari personal ĩracinirwo. Nĩ ciracinirwo ngari cia andũ arĩa ciraigĩtwo kũu raiya, nĩ kũracinirwo ngari ta rĩu he itũ harĩa hitũ he mũtumĩtaga kĩng'ong'o hau, nĩ haracinirwo ngari cia police station, ngari cia GK. No mũthigari ũthiaga na gafielder kana ga Premio Nyoka kana ka NZD, gũtirĩ ngari personal ya mũthigari ĩracinirwo. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ gũgĩkĩa hihi maramenyaga nĩ gũgũka gũcinwo kana kũragĩthire atĩa marakorwo, tondũ ithuĩ nĩ tũmoĩ athigari a gwitũ. O mũndũ okaga agapaki gakari gake ha. Mũthenya ũcio tũkari tũu tũtirarĩ ho, na gũtirĩ thigari personal, ngari personal ya mũthigari ĩracinwo. Ndirakiuga ndendaga ngari ciao icinwo ĩ, no no kĩũria andũ mareyũria atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ magic ĩno ĩraumire kũ kũratuĩka ngari ici itirĩ kuo. Ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ tũronire kũndũ tũrathiaga kũbangĩrwo ibandĩ, tũkerwo he mũndũ ũkire ĩ, aiya burinji ĩ, aigua kĩbandĩ nĩ kĩritũ, ID nĩ nditũ gũkĩra burinji, ate ID tondũ nĩyo nditũ, akua burinji nĩyo hũthũ, ahĩhĩngana nayo athiĩ burinji ng'ima, no kĩbandĩ nĩ kĩaritũha mũno. Niĩ ndirĩ ndona mũici ona ũrĩa mũkĩgu mũno ũthiaga kũiya ena thimũ yake mũhuko kana kĩbandĩ gĩake, tondũ rĩrĩa watuĩka suspect thimũ yaku nĩ yugaga harĩa ũrĩ. Ta rĩu niĩ yakwa nĩ ĩrauga ndĩ Inooro tondũ ĩ mũhuko. Rĩu nĩguo ndĩrakĩgeria kuonania atĩrĩrĩ, he maũndũ thirikari ĩratwĩra, ona Kenyans marora makauga onokorwo nĩ matwarĩ akĩgu tũtiakĩgĩte nginya hau, hena maũndũ maratwĩra maroneka maũndũ maya nĩ ma maheni na maũndũ maya matingĩhota. Ona mũndũ ũtarĩ mũũgĩ ũtarĩ mũtaũkĩrwo nĩ ũhoro rĩ, nĩ arona ũyũ nĩ ũrimũ ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Tũronire nginya CS akĩaria Murkomen ena marakara na matũkũya maingĩ, na arakiuga arĩa era borithi nĩ ndamũhe rũtha mũndũ akuhĩrĩria ceceni ya borithi kwĩna hingo ta ĩyo ya maandamano, we ratha mũndũ ũcio, we wona wĩ handũ ũgwati-inĩ, we ratha mũndũ ũcio, niĩ ndĩ ta minister nĩ ngũgũtetera we wamba warĩkia ndeto ĩyo. Mĩario ta ĩno nĩ tuonire ĩkĩũkĩrĩrwo mũno nĩ kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ na honge ingĩ citiganĩte. Nĩ mĩario ya CS. Ingĩenda kwaria ta wakiri njuge atĩrĩrĩ, nĩ harĩ watho wĩtagwo National Police Service Act section 61. Na section 61 nĩ ĩkoragwo yugĩte atĩrĩrĩ, nĩ kahinda karĩkũ mũcinga ũngĩhũthĩrwo. Ĩ tondũ gũtiakĩrehirwo mĩcinga bũrũri ĩno, gũtuĩke mĩcinga ĩyo ndĩkarathũkio. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga gũkahana mĩcinga ĩyo no ĩhũthĩrwo. Na ĩmwe nĩ ta rĩu mũngĩgĩthiĩ borithi mwende kũruta andũ arĩa mahingĩirwo kĩa hinya, hĩndĩ ĩyo mũthigari ena rũtha rwa kũhũthĩra mũcinga. Thĩna ti kũhũthĩra mĩcinga, thĩna nĩ rĩrĩ, Kipchumba Murkomen oka rĩ, nĩ gĩthũri aronania. Arageria kuonia andũ atĩrĩrĩ, tũkũmwatha kĩa hinya, tũkũmwatha ũrĩa tũrenda, tũgwĩka ũrĩa Ithuĩ tũrona nĩguo tũngĩenda gwĩka, no akariganĩrwo o police station harĩa ĩkoragwo, o borithi harĩa ĩkoragwo, ta maka o borithi ĩrĩa ĩkoragwo na andũ 15 20, mathiĩ mũno thigari 30, ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩirio nĩ andũ ta 10,000. Andũ acio 10,000 ona mangĩthiĩ maikare thĩ hau mauge nĩ cai moka kũnyua kũu na marĩe mandathi rĩ, thigari itingĩhota kũratha andũ acio 10,000. Twathagwo nĩ thirikari na twathagwo nĩ thigari nĩ kwenda tũgakorwo ithuĩ nĩ twĩnyihagĩria watho, tondũ andũ aya nĩ anini gũtũkĩra ĩ numbers, no tũgakorwo nĩ kwĩnyihĩria twĩnyihagĩria watho na twendaga gwathwo nĩguo bũrũri ũgĩe na order. No amenye Kipchumba Murkomen ti wega kwĩgũthĩra andũ gĩthũri, na ti wega kwĩra andũ atĩ tũkũmwatha kĩa hinya, tondũ kĩrĩa arageragia kuga nĩ tũkũmwatha kĩa hinya. Ndigwĩciria andũ no makorwo hihi mena ũrimũ ũcio mũingĩ mũno wa kwenda gũcina police station. Na nĩngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, ĩno ya andũ aya maretwo nyanake ici ciretwo goons, nyanake ici cirerwo nĩ cia gũka gũthũkangia. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũkorane na mũndũ ũretwo goon ũmwĩre atue supermarket rĩ, nĩ akuona ka motivation, tondũ areciria kũingĩra ume na TV, nĩ akuona. No rĩrĩa wera mũndũ athiĩ atĩ nĩ goon wa mũmobilize moke mahũre borithi na macine rĩ, rĩu hau ti motivation, rĩu hau nĩ assurance ũramũhe. No mũhaka ũkorwo mũndũ wĩna authority ya kũhota kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩthiĩ borithi ĩyo rĩ, mũtikũhutio, mwaingĩra mũtikũhutio, mũgĩtharia na mũgĩcina mũtikũhutio, na rĩrĩa mũkarĩkia wĩra ũcio mũtigeka atĩa. No ũngĩhota kũhe goon assurance ya gĩthemba kĩu angĩkorwo ti mũndũ wĩ thirikari-inĩ. Ta rĩu niĩ thaa ici ũguo ndĩrĩ ndĩbanya mambo ndĩ raia rĩ, ona ingĩkorwo na mirioni cigana na ndikĩrĩ nacio rĩ, njethe raia haha ndĩmere nĩ ngũmũhe o mũndũ 5,000 5,000 mũgacine borithi rĩ, makũnjũria kĩ ũragũrũka watũtũma tũkoragwo. No mũhaka ngorwo in a position ya kũhota kũassure andũ aya atĩ maingĩra gũtirĩ ũndũ ũgwĩka atĩa ũkũhanĩka, na ngamera atĩrĩrĩ, nĩ bangĩte ĩ, ona mwathiĩ gũtirĩ ngari ya mũthigari mũgũkora, no mũkore ma GK, na mwathiĩ rĩ, ta gwitũ rĩ, gũtirĩ mũbungwa wĩkũ. Gwĩciria andũ gwitũ nĩ marahonokete othe Sunday wiki ĩno, gũtiranyitĩtwo andũ, gũtirĩ mũndũ ũraiyĩte kĩndũ, gũtirĩ mũndũ ũranyuĩte bangi, tondũ ona cero gũtirakĩrĩ na andũ. Rĩu ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa tũrandira nayo ĩtũkuĩte na njĩra ĩyo, atĩ tũrĩ aritu mũno nginya tũtirahota kuona maũndũ mamwe. Ithuĩ nĩ tũracũthĩrĩria na tũkona na tũkamenya harĩa tũrahenio na harĩa maũndũ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora thĩinĩ wa riboti ya rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ KNCHR, nĩ marekereria riboti yao na mauga atĩ andũ 19 nĩo makuire mũthenya wa gatatũ hingo ya mĩrũrũngano, 531 nĩo makorirwo makĩgurara thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo, na 15 magĩgĩcoka makĩũra na njĩra ĩna kĩrigano ĩmwe. No mamwe ma maũndũ marĩa mahanĩka, Gen Z aya marokaga kũririkana arĩa makuĩte mwaka wa 2024 tarĩki 25, nĩ gwakua angĩ 19, koguo mwaka ũyũ ũngĩ tũgoka kũririkana. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩrathiĩ na mbere? Information kana message ya Gen Z nĩ ĩraiguĩka he matũ ĩrakomera? Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndarĩ street-inĩ Wednesday ĩyo mweri 25, na nĩ twarĩ na maandamano mwega mũno harĩa ndarĩ mwena ũcio wa Basilica. Ũrarikana nginya Kalonzo nĩ makuire mahũa. Twarĩ na maandamano marĩ na hakiri njega, no gwĩkinya thaa 8 he imwana ciambirie gũka na matuthi ikuanĩte nyingĩ mũno na mĩtĩ ya macembe, na hau nĩho ũhoro wathũkĩire. Maandamano ma Gen Z kaingĩ na kaingĩ ũngĩkora andũ acio ona nĩ ũkũmamenya, makoragwo na tũthimũ twega, makoragwo mekuire tũmaĩ twa kũnyua na makoragwo na bendera. No nĩ harĩ nyanake ciũnganagio na ciũnganagio nĩ wanasiasa, na nĩcio ciũkaga na nĩcio ũhoro ũcio ũthũkaga, tondũ wa rĩrĩ, Gen Z ona matikĩragia maandamano mao thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. No rĩu kuma thaa 10 na cia hwaĩ-inĩ nĩ nyanake ici cia kũrĩhwo, ici ciũkaga ikuĩtwo na marori, ikuĩtwo na nduthi, cikĩinaga marĩtwa ma mapolitician mamwe mũĩ gũkũ Nairobi, na ciarĩkia nĩ igeraga handũ ngwĩciria hau City Hall cikauga igwe. Ngwĩciria kũu nĩkuo mũnene wa makĩko thiaga gũkũmwĩra nĩ marĩkia na nĩ maraugire tumelinda jiji. Hau niho thĩna ũrokĩra. Nĩ mũronire mũndũ ũgwĩtwo Kamteta Kamkateta Ngau araugire nĩ akũrehe Pokot Warriors mahũre ciana citũ cia Gen Z Nairobi. Mũndũ ũcio ndarĩ aroerwo ikinya, no inyuĩ nĩ mũrerwo mũndũ ũrĩa ũkuonekana police station yarathwo. Ta njĩra mũndũ ugĩte na kanua gake, na he MCA wĩ hau mũrona ũraihũra gĩtĩ nake, nake araragia ũrĩa wothe ũkwenda, nake arerire andũ Atĩ nĩ akũrehe nyanake cia kũhũra andũ arĩa angĩ nao. Niĩ ngwenda kwĩra Kipchumba Murkomen harĩa hothe ũrĩ. Anjia na MP ũcio ũraugire nĩ akũrehe Pokot Warriors mahũre anake gũkũ Nairobi. Ũcio araugire na kanua gake, it was a confession. Na arauga nĩ akũrehe Pokot Warriors mahũre nyanake citũ, ndarĩ arahutio. Ũcoke ũthiĩ kwĩ MCA ũcio nĩ ũramũmenya we CS na nĩ ũmuonete na video ciake nĩ ithiũrũrũkĩte mũno. Na hau MCA ũcio arĩ nĩ marĩ na angĩ o ma MCA ma Nairobi nĩ video nĩ twamonaga nginya arĩa maneanaga microphone na arĩa moyaga na ithuĩ nĩ mũmoĩ andũ acio acio mambe manyitwo. Mũtanamba gũthiĩ gũcaria criminal, mũcarie mũndũ wa confessire na kanua gake akiuga nĩ akũrehe. Nĩ harĩ gavana waugire na kanua gake atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwamũkorire atarĩ tayari, rita rĩrĩ mũgũkora tayari. Gavana ũcio is still walking free tondũ e mwena wa thirikari. Rĩu mũroka gũtũringĩrĩria kuga atĩ ithuĩ andũ a opposition atĩ nĩ ithuĩ tũrathũkia, atĩ nĩ Rigathi wa Gachagua, maũndũ matarĩ na magũrũ na arĩa maugire na tũnua twao atĩ ũmama nĩ makarehe nyanake cia kũhũra ciana citũ marorũra gũkũ gũtirĩ kĩũria marĩ marorio. Nĩ ũndũ wa mahinda fanya mambo reke nguhe ndagĩka ĩmwe ya kũrĩkĩrĩria bũrũri tũrorete ha na ũhoro wĩgiĩ Gen Z tũrorete ha nguhe ndagĩka ĩmwe ya ũkiuga ũhoro. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere nduka yothe ĩ Nairobi ĩravunjirwo nyingĩ ciĩna CCTV. Ingĩenda gũthaitha o mũndũ arore CCTV yake na mbica icio tũcihũrie mitandao. Ũguo nĩguo tũkũnyita mĩkora ĩyo. O mũndũ arute CCTV footage ya nduka yake. Tũcihũrie mitandao tumenye mĩici ĩyo nĩ ya. Twamanyita ithuĩ twĩke citizens arrest tondũ thigari nĩ irakĩremwo nĩ kũmanyita. Wamenya mũndũ nĩ wahanyũka uga tũgoka tũgateithania tũkanyita tũtware borithi acio mambe mohwo na nĩ makauga matũmirwo nũ. Na mũico mĩũ njĩre andũ aitũ atĩrĩ nĩ twendete bũrũri ũyũ na gũtirĩ na mũndũ wĩna bata na gũcina bũrũri ũyũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda police station ĩcinwo. No nĩ ngũrĩkia na kuga Kimani wa Ichung'wa aratwĩrire atĩrĩrĩ mbunge atĩ kwĩ nyanake ciatũmĩtwo cithiĩ cikagerie kũũraga ithe wa mĩaka 105. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũngĩgeria kũũraga mũthuri wa rika rĩu nĩ kĩrumi. No njoke ngwĩre atĩrĩrĩ we Kimani wa Ichung'wa ũrageririe kwĩra mbunge atĩrĩrĩ na ndũnamenya ũrĩa ũratwĩrire atĩ thigari nĩ iratũmirwo cirahota kũrangĩra baba wanyu, no thigari icio ciatuĩka nĩ kũrangĩra police station ya Gĩkũyũ na igoti rĩa Gĩkũyũ, hau nĩho hinya ũrathirĩire. No hinya wa kũrangĩra your father, hinya wa kũrangĩra indo private, thigari cia Kenya nĩ cirarĩ naguo. Hinya ũrĩa ũtarĩ na thigari cia Kenya no wa kũrangĩra igoti rĩa Gĩkũyũ rĩgĩcinwo. Hau nĩho ndĩrakĩona atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ kwĩna andũ mena bata gũkĩra establishments atĩ igoti no rĩcinwo, thigari cia Kenya ikaga hinya, mũcinga ndũrarathũkia ndũrahota. No gwatuĩka atĩ nĩ mũciari wa leader of majority agũthiĩ aragĩrwo na tũtirauga one ũru, tũtingĩenda one ũru. Mũthuri mũkũrũ 105 years nĩ kĩrathimo gĩtheri, tũkũmũhoera Ngai amũhe mĩaka ĩngĩ mĩingĩ, no nĩ twĩrwo ma atĩ thigari eko nĩ kũhota kũrangĩra baba wa mũndũ, thigari icio nĩ ciagĩrĩirwo kũhota kũrangĩra igoti rĩa Gĩkũyũ na kũrangĩra police station ya Gĩkũyũ. Thengiũ mũno Fanya Mambo Kinuthia wakiri oro ũndũ ũmwe na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nĩ ũndũ wa kahinda gaku ceceni-inĩ ya Inooro TV nĩ twacokia ngatho. Na nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrenda gũikia mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Martin Mũnene nĩ ũndũ wa thandĩ cia kiumia, na ũkĩririkane nĩwe ũragĩkorwo agĩcokereria, nĩ egũkorwo agĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri iria ndatũmĩrwo nĩ ngũmũtigĩra nĩgetha agĩthome tondũ ndirĩ na mahinda. Martin, ngwĩhoka kiumia gĩaku kĩrarĩ kĩega, reke ndige mwaro kũrĩ we. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph, ũgĩe na wikendi njega, tũgacemania kiumia twerekeire. Na ngoerera haria Gĩcimo Joseph akorwo agitigĩrĩra agitirihĩra mena Fanya Mambo na nĩmakorwo makĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma mamwe marĩa tũgũkorwo tũkĩhutia tondũ kiumia gĩkĩ nĩ kiumia tũtakoretwo tũkĩmenya kana tũtarĩ tuona ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka mĩaka ya na hau kabere, ona rĩrĩa kwarĩ mĩrũrũngano anga gũtirĩ gwakinya harĩa kũrakinyire kiumia gĩkĩ, na tũgũkorwo tũkĩrora mũno mĩrũrũngano ĩyo tũkĩmenye na tũranie ciũria kũringana na ũrĩa atongoria na Kenya makoretwo makiaria kana makiuga. Reke tukorwo tukianjia tugicoka na thutha na mirurungano ino irahanikire kaunti 28 27. Kwĩna andũ marageria kuga atĩ kaunti nini cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ nokuo kũrarĩ na ũhoro ũyũ, no bũrũri mũgima kana makĩria ya nuthu ya bũrũri nĩ ĩrarĩ na mĩrũrũngano. Ũririkane kaunti ĩno, kaunti iria ikoragwo cirĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ kaunti 47, na koguo nuthu yacio ĩkoragwo ĩ kaunti 23 kana 24, na koguo rĩrĩa ũkuona kaunti 27 cina mĩrũrũngano nĩ kuga nĩ makĩria ya nuthu ya bũrũri. Na arĩa marakorirwo makĩyumĩria maraugaga atĩ maraumagĩra kũririkana arĩa makorirwo magĩkua mwaka mũthiru, tondũ ririkane mwaka mũhĩtũku tarĩki 25 mweri wa gatandatũ nĩ kwarĩ na mĩrũrũngano ĩngĩ, na ĩyo yarĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa hĩndĩ ĩyo, no rĩu ĩno ĩrarĩ ya kũririkana arĩa makuire mũthenya ũcio. Na nĩ kũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno mareyumĩririe, nginya bamĩrĩ cia arĩa makorirwo magĩte andũ ao nĩ irakorirwo ikĩyumĩria. Reke tũigue mĩario ya amwe a arĩa mararĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo na itũmi iria maraheanaga cia kũrũrũngana. Na twina kieha muno riria turaigua mbeu njithi ikiuragwo bururi-ini uyu, na nikio tukite haha kuregana na uhoro ucio. Design walai serikali wanatumia mado walai mayuta hawana mboka, mayuta hawana mboka. Tuliandamana last year, alitengeneza broad based government, broad based government yenye ambayo ni ya kwenda kuwashibisha wao wenyewe, lakini si ya kutumaisha sisi wa Kenya. This brutality ishe. Ni watu wangapi wametapwa na makarao na hakuna kitu inafanyika. Haya, na aria marorania mboka nĩ kĩ nĩ wĩra. Anake acio marauga atĩ kĩrĩa kĩratũmire makorwo makiumĩra nĩ atĩ ona makĩririkanaga arĩa makuire, gĩtũmi kĩmwe kĩnene nĩ atĩ matirĩ na mawĩra. Angĩ makauga maraumĩra tondũ maabithaa a borithi nĩ makoretwo makĩũraga andũ na kũhatĩka mũingĩ mũno. No kwĩna arĩa angĩ marauga maraumaga tondũ nĩ marona wathani wa thirikari ĩno ndũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire. No mũico mũico kwĩna andũ maratara hathara cia mamirioni. Nĩ tũrakorirwo tũkĩona borithi ceceni cia borithi igĩcinwo, nĩ tũrakorirwo tũkĩona matuka magĩcinwo, na kwĩna ciũria nyingĩ mũno irorio. No ũrakorirwo agĩcina, no ũrakorirwo agĩtabania ciĩko ici cia wagarari wa watho? Borithi kana maabithaa a ũgitĩri mararĩ kũ? Nĩ twakorwo tũkĩigua mũgeni ũrĩa uma gũkũ agĩtarĩria atĩ kwĩna kũndũ kũmwe maabithaa a borithi mararĩ, na kũrĩa nginya ngari iracinagwo ceceni-inĩ ya borithi, andũ makoria ngari cia borithi iragire gũcinwo nĩkĩ, iria makoragwo cirĩ ciao o ene iracinirwo iria ci cia thirikari. Ciũria ici nĩ nyingĩ na itirĩ na anja, no reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya andũ amwe arĩa marakorirwo makĩhutio nĩ hathara na woni wao ũkonainie na marĩa marahanĩkire. Kuma o kũrĩa igathiũrũrũka ũguo itingĩtwo na ndagĩka 10, icio ciratũrwo na kĩndũ 2-3 hours, na koguo nduka igĩtuo mathaa 2 3 rĩ, nĩ kuonania hena gathĩna. We thought everything will be normal, but now yesterday ndio walivunja ya wakaingia waka nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje. Andũ acio ti a gũkũ, andũ acio marĩ na mũbango wa gũtũnina na gũtũcokia na thutha, na no tũrarora tũkona nĩ ũrathiĩ ũgakora wabici ĩngĩ hau ndĩhĩte. Andũ angĩ ona makoragwo mena thĩna mũno na andũ a Karau, kwao ti kũhutie. Haya, na tũgĩthiĩ na mbere, ciũria iria cikuo o mũndũ kũringana na mwena ũrĩa arĩ kana no nĩguo araruta anja, na anja nĩ nyingĩ o ta ũrĩa ũroria andũ. Mwena wa thirikari wĩna mĩrũgamo yayo, na marauga atĩ arĩa marakorirwo magĩcũngĩra mĩrũrũngano ĩno nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, na magakorwo makiuga atĩ mararĩ mageria ma kũgarũra thirikari, ndĩrarĩ mĩrũrũngano ya thayũ, makauga ũguo, na makauga atĩ kwĩna andũ, na makauga a mwena ũmwe wa bũrũri arĩa makoretwo magĩtwarithia ndeto ĩno, na nĩ makiugĩte nĩ megũkorwo magĩtacũkia makinya ma kĩwatho gũtigĩrĩra arĩa mareta marutire marauga marutire mbeca kũhe arĩa marũrũnganire nĩ magũkorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. No rĩu kĩũria kĩmwe kĩrĩa kĩraga anja nĩ nĩkĩ kĩratũmire maabithaa a borithi mareke andũ makorwo magĩcina ceceni cia borithi, supermarket ciywo na maũndũ maya mangĩ, no thirikari yorio ĩkauga yo ndĩũĩ, ũrĩa yũĩ nĩ atĩ mibango iyo yothe ĩrarĩ ya mũng'ethanĩro. Reke tũkorwo tũkĩigua mũnini wa president na minister wa ũgitĩri ũrĩa marauga. This is nothing to do with protests. This is nothing to do with freedom of expression. It was unconstitutional attempt to change the regime of this republic, and this is therefore yesterday what the police did to foil was they were able to foil an attempted coup. All the people who were responsible to inciting and organizing the chaos and mayhem had a target bigger than what was stated to be the target for yesterday's events. We will do whatever it takes to make sure that we don't. Haya, ĩyo nĩ thirikari. Naguo mwena ũrĩa ũrerwo atĩ nĩguo ũranyitire itemi gũtigĩrĩra atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ yahanĩka, nĩ marakorirwo makĩaria, na ũmwe wao nĩ Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa. Na Kalonzo na Wamalwa nĩ makorirwo makĩnyitanĩra na andũ ethĩ gũthiĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Nĩ manyitanĩire na andũ a bamĩrĩ kũririkana arĩa makuire. Oho nĩ tũronire mũcirithania mũnene wa tene, mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice Maraga, onake nĩ athire kũrĩa mũciĩ wa Nairobi na agĩkorwo akĩnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. No hena rĩtwa rĩragwetwo rĩa mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, ũrĩa warĩ mũnini wa president na nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Gwagatuĩka nĩwe ũrarĩ ũmwe wa arĩa marabangire, nowe ndonekire kũrĩa Nairobi akĩrũrũngana. Na atongoria aya nĩ marauga thirikari ndĩagwo nĩ gũkorwo ĩkĩgeria kuga mĩrũrũngano ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrakuruhania na ũteti, na makauga hena bata ũrĩa andũ ethĩ marauga mathikĩrĩrio na kũrorwo nĩ kĩĩ kĩratũma makorwo na marakara macio mothe. Reke tũigue mĩario ya atongoria aya. Don't politicize security matters. That when it comes to security, let everything be done professionally and openly in the manner in which it ought to be done. Because this cutting of corners, sometimes when something happens, we always draw in politics, we blame others and so on and so forth. Na vijana wengi hawakuwa na silaha, ni wazi. Sisi wengine tulikuwa kule tukafanya maandamano, hatukuwa na silaha, tulikuwa twabeba tu bendera. And for William Ruto's government to make more families mourn again, to shed more blood on a day of commemoration, to us this is adding insult to injury. Haya, rĩrĩa kwaritũha mũno gũkũ thĩ, andũ aingĩ maroraga na igũrũ na ciũria ciaga anja gũkũ andũ mahoyaga Ngai. Na arĩa makoragwo marĩ na wĩra wa kũnyitithania mũndũ na Ngai nĩo atongoria a kanitha. Onao nĩ marutĩte mũrũgamo. Kwĩna mũrũgamo wa thirikari, kwĩna mũrũgamo wa andũ arĩa makoragwo mwena wa mũng'ethanĩro, na kwĩna mũrũgamo wa kanitha. Mũrũgamo wa kanitha ũhuana atĩa? Kanitha ĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũthikĩrĩria andũ ethĩ nĩkĩ marauga. Makuga maũndũ mamwe andũ ethĩ marakorwo makĩruta na marakara mao rĩ, makuga atĩ maũndũ maya nĩ mabatiĩ gũthikĩrĩrio. Oho makauga atĩrĩrĩ, andũ ethĩ mena kĩhoto gĩa kũrũrũngana. No nĩ marauga ona gũkĩrũrũnganagwo rĩ, hena bata watho kũrũmĩrĩrwo. No oho nĩ marauga atĩ mũkenya ndagetĩkĩre gũkira angĩkorwo nĩ arona bũrũri ndũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya atongoria a kanitha Gatoreki na ngwatanĩro ya hahunjia gũkũ bũrũri-inĩ. By and large, the protests began as a peaceful protest against rising taxation, lack of opportunities, and what they described as a system that increasingly ignores their voices. Andũ a Kenya matigakire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamegiĩ harĩa marahihinywo, nao no nginya marie nĩgetha mauge atĩ kũgĩe na mũtaratara wa gũcenjia ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere, na tuge atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe mũkenya kũrũrũngana rĩrĩa kĩhoto gĩake. Haya, we niĩ mwĩroreri, niĩ ndiũĩ we ũgwĩtĩkia ũ. Ũgwĩtĩkia thirikari, ũgwĩtĩkia mũng'ethanĩro, ũgwĩtĩkia mũgambo wa kanitha, kana ũgwĩtĩkia arĩa mararũrũnganaga. Gũtiramenyeka wega no ũraria ma, tondũ marĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩhithe. Na thimo ya kiumia gĩkĩ, athuri akũrũ a tene maikarire thĩ magĩcũrania na makiuga atĩ wa mwĩtũmwo ndũremaga, wĩra wĩhete ona ũngĩkorwo wĩ mũritũ kana mũnene atĩa ndũngĩrema. Ndore ndũmĩrĩri cigana ũna kuma kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook. Nĩ tũkũmũrĩtie mũreciria mũrũrũngano ĩyo ĩrarĩ igeria rĩa kũgarũra thirikari kana ca. Jeff Nderũ agatwĩra atĩ thirikari ndĩragarũragwo, na mũndũ ũgwĩtwo Kechiko akauga atĩ Gen Z maraumagĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arĩa marahutirio nĩ ikuũ nĩ maiguo. Pauline Waithera akauga atĩ ũguo gũtirĩ na mũndũ wĩna mbeca nyingĩ gũkĩra thirikari. Mĩrĩgĩtahi nake akauga o ta ũguo. No hena amwe marauga marora nĩ taguo kũrathiaga. No Rose Mutonga akauga mau nĩ maheni matheri. John Waithaka onake akauga ũguo. No nake Peter Mwangi akauga atĩ Ngai nowe Ũngĩteithia kana ũngĩmenya nĩ atĩa kũrathire na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Regina Mwaura aranjĩra mũthuri ndũinũke, no nĩ ndeto tũgakorwo tũgĩthikĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Martin Mũnene, mũtaũri na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kinyanjui, na tũgakũririkania atĩ gũkũ tugaga mũndũ wa bata, mũndũ wa goro, mũndũ wagĩrĩire na mũndũ mũthaka akoragwo ahuana tawe. Na ũririkane niĩ ndauma haha matangatho mathira, Joy wa Macharia akĩrĩ kũrĩa mwena ũngĩ, na aranjĩra Lady Wanja nĩwe ũgũkorwo akĩrekereria mũgithi ũmũthĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akũrathime. Rĩu ũmenye Anupama nĩ nyina wa ciana ciakwa, na niĩ ndĩ ithe wa ciana ciake, ndĩna kĩhoto gĩa gũkorwo ngĩrakara nĩ ũndũ wake. No he mathĩna mangĩ ma ngui, wahota gũkorwo wĩna ngui ciaku cirĩaga ngũkũ na kĩ na kĩ, handũ ha gũciũraga kana gũcicina maũndũ kana cirarĩa matumbĩ, ũcio nĩ ũndũ Ũgacitrain. Mũgocei mũkĩhũrithanagia thani iria ng'ambi mũno, mũkumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Nyitanagĩra na niĩ Shiro Ann ngĩkũrehera mbandi aini Rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu. Na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ, tabarĩra-inĩ ya Tũmwambararie gũkũ Inooro TV. Umeniinua. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Njeri Ndũng'ũ kana wa Heme. Nĩ mwarĩ wa tigaire Elijah Kĩmani Chege na Naomi Wangari. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Peter Samuel Ndũng'ũ Heme. Nĩ nyina wa Reverend Florence Mbũgua wa RGC Thika, Dr. Heme kana Dr. H wa USA, Pastor Ndũng'ũ wa Prats, Charles Chege wa Kĩrigitho Secondary, Naomi Wangari wa Kangundo Hospital, John Maina wa ECME Ndenderũ, Jane Faith wa Irimũ wa St James Juja Farm na mũtigaire Nelson Kimani. Nĩ mũthoniwe wa Bishop Moses Mbũgua wa RGC Thika. Ararĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkautwo wa Prats Funeral Home Jumatatũ mweri 36 thaa 3. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Bathi Kĩmende kwambĩrĩria thaa 5. Mary Njeri Ndũng'ũ kana wa Heme koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephat Kaniũ Njũgũna kana Bosman. Kwao nĩ Thurunye Kagaarari Kiambu. Nĩ mũrũ mũtigairĩ wa Joshua Njũgũna na Hana wa Mbui. Maciaranĩirwo na Peter Ngoja, James Goko, Karen wa Ngui, David Nyori, Robert Gĩtaũ, Henry Ngaruiya, John Njenga, Rea Wanjikũ, Eunice Wairimũ na mũtigairĩ Elizabeth Nyambura. Ararĩ baba, mama na cousin wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwa ithe Thurunye Village o mũthenya thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri Jumatatũ mweri 30 ũyũ wa ĩtandatũ thaa 3. Thutha mahoya na mathiko marũmĩre kwa mũciĩ Thurunye Village kwambĩrĩria thaa 5. Hurũka thayũ Josephat Kaniũ Njũgũna kana Bosman. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Miriam Wanjikũ Musa wa Kĩandiũ Mwagũ Gatanga Murang'a County. Nĩ mwana wa tigaire Joel Mwaura na Naomi Njoki. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Musa Kahora Karano. Nĩ nyina wa Peter, Daniel, Hilda, Njoki, Kamau, Aris, Kibe, Nancy, Waithira, Augustine, Zachary na mũtigairĩ Elizabeth. Aciaranĩirwo na Cecilia, Mary, Anastasia, Bethi, Augustine, Patrick na Zachary. Nĩ maramwe wa Ezekiel, Grace, David, Samson, Samuel Karano wa Equity. Kũracemanio gwake kĩandio mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Kabati wa kerĩ mweri 1 mweri wa 7 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Mwago kĩharo-inĩ kĩaragia Water thaa 5. Mathiko marĩkĩrĩre gwake kĩandio. Arohurũka ũhoro Miriam Wanjikũ Musa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Milika Waigwe Mũkiri. Nĩ mwarĩ wa Dr. Mũkiri Gĩthendũ na Rosemary Nyambura. Maciaranĩirwo na Dr. Kagwe Mũkiri na Isaac Gĩthendũ. Nĩ gacũcũ kana Hashon Kagwe na Janet Njeri Kagwe a Green Cave. Nĩ maramwe wa Nelson Kagwe wa Murang'a, Robert Kagwe wa Mtwapa Kilifi, Nancy wa Konya wa Nyari Mombasa, mũtigairĩ John wa Shira, Michael Muigai na Judith Wanjikũ wa Sport Nairobi, Patrick Kagwe wa Wamuini Kitale na mũtigairĩ Elias Ng'ang'a. Nĩ mũihwa wa Janet, Sara na Hashon Kagwe, Kamau, Kamau, Jerry, Derek, Raura, Maga, Vanessa, Sport na Favor na Sydney, Keith Kagwe na Nahashon. Kũracemanio kwa Wamuini Center Kitale Trans Nzoia thaa 10:30. Akarutwo Cherangani Hospital Mortuary Jumamothi mweri 28 ũyũ wetandatũ thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ wa Muini Center Kitale Trans Nzoia. Milika Waigwe Mũkiri, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend Mary Muthoni Kĩbũga. Nĩ mũtumia wa Reverend Frederick M. Kĩbũga wa KAG Highway Church. Nĩ nyina wa Robert Kĩbũga, Susan Nyambura, Annie Njeri na Christine Joy Wanjikũ. Nĩ mwarĩ wa tigaire Wilson Wairegi Mbũrũ na Hannah Njeri Wairegi a Marumi. Aciaranĩirwo na Susan Wanjirũ Njogu, Francis Mbũrũ, Henry Maina, mũtigaire Veronica Wangari, mũtigaire James Macharia na Redemptor Wanjikũ. Nĩ nyina Muthoni wa Irene Nyambura na Alex Mungara. Ararĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio Kitengera, Milimani Estate thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Mbagathi wa gatatũ mweri 2 wa 7 thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ICC Kitengera thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake Milimani Estate Kitengera. Reverend Mary Muthoni Kĩbũga, koma thayũ.